Shika mama. Shika. Eni ne hau. Ne biyo ni wakena. Ni wakena. Kafagara. Akena nginya horia maiki. Akena. Oka muthe. Oka muthe. Oka. Anake ari. Mauga uke aria. Kamutinda na muthe inyue. Ona mutimui. No inyue mwebanga. Ona muthe ni aruta ngobia mu confirm. Kwero atia baba. Utire na kaoru. Witagwo atia? Tago Kenyanjui. Kenyanjui. Niki wikaga guku? Ndugagira andu tu cabaci. Rugaga cabaci. Kwaja ni mwega. We mwena Aburoni. Uyu ni mwega. Arugaga cabaci. Urugagira ku? Cabaci ku? Satellite. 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 Ta boharukie no. Ndukana ruge ringi utari neno mwiri. Boharukie. Eni. Ndukana ruge. Kea kamutwe. Kamutwe ni gathirire. Ko tumana ngobia njeru ni ungiamuhe. Arugage nayo rucini. Ndukamake mutheiti kwa kurugika tondu na ngobia. Atiriri. Mutu omwe umagia cabaci cigana? 21. Utatuhinyiriirie. Tutekwiyona mwena uria ungi. Ndutaga 27 cia 10 na 21 cia bao. Ya 10 ikauma nyingi. Nayo gacekehia. Tukeyona mwena uria ungi. One. Ya bauni ni kwaramia kana kumatia. Ndio no muhaka gakiuna guoko hanini uguo. Gakiuna guoko. Ga 10 ukoina guoko. Kaihinya hani. Hanini. Muti wako garagario kahura kona itaramenyeka. One ho. Namuuliza anasema kazi yake ni kupika chapati. Anasema chapati unga moja ya kilo 2 anatoanga chapati 27 za 10. Alafu 25 za bao. Anasema ya 10 hii mkono hii miti ya kugaragaza inapigaga makona kama za mabasi za hapa. Maraudi mengi. Unapikaga samosa? Unapika samosa? Sasa wewe unaishi wapi? Mimi naishi hapa Satellite. Lakini nyumbani ni wapi Ushago? Ni Murang'a. Utaenda Ushago ama unakulia hapa? Naenda. Unaenda Ushago? Naenda. Kanyanyaini. Hata watu wangu wengine wako huko. Already wameenda. Tumebaki na mama hapa sasa ndio tutaenda 21. Watoto ulituma mbele. Wakati fare ilikuwa chini. Kwa ajili. Sasa wewe utaenda na mama. Ndio nitaenda na mama na wajukuu wale wabaki hapa. Sasa nikikuuliza unaweza taka nikupe unga ya ngano ama ya ugali? Wacha nikuulize ujichagulie. Sasa unga ya ngano. Ya ngano. Ya Kavagara. Hata kama nitapewa ugali sipigagi sana, napiganga chabo sana. Ni shoto mara gadukaniria. Takanya. Unapikaga chapo sana. Sana. Haya. Wapi? Nipatie good. Shika hapa. Hizo ni chapo. Na ujue unga ya Kavagara huwa inafura. Na ndio tunasemaga unga kidogo maji mingi. Hii sasa kama ulikuwa unatumia unga ingine kupika chapati, badilisha. Ukitoka hapa enda upike na hii uone hii inatoanga 32. Hata kama niko na ningekueleza receipt ile nilikuwa supermarket. Na umenunua? Kununua Kavagara. Umenunua Kavagara? Yeah. Ulikuwa supermarket? Yeah. Ino wake ona ri. Ngai ni akiaragiriria mundu. Haya icio umenya uyu urutaga 32. 32. Na hindi ni mahihinyite. Nona uyu ona ndugucoka kuruga na kamuti.
Nona itinga riria rikinyaga bara rikiguru gia cuma. Kugaragaria. Sasa unaona vile mzee amekaa. Sasa hapa tumuongezee jogoo. Si ndio? Tumuongezee nini? Jogoo. Jogoo ndio akienda akiamua oya hana ithe turakuhe thigũkũ ya family. Toto na ngũthiĩ kũruga rĩu. Awe ni rara. Ndege kinyia rũciũ. Na bas. Sasa mzee tunamuongezea jogoo. Duoni andũ aya we nĩ warĩa thigũkũ. Ndũmonie wewe. Ndũmonie wewe nĩ warĩa thigũkũ. Ndũmonie wewe sawa nĩ warĩa thigũkũ. Thigũkũ na cio ciothe. Kuma ũmũthĩ ũkwenda kwĩra andũ aya atĩa? Marathimwo na mũtũrio nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta ona ndigwĩkĩte ũũ ndikuonaga tarĩ ningĩ ũka gwĩkwo no wĩtarĩ na rwĩmbo rwa mũthuri ũyũ. Nĩ rũngenagia ona akorwo ndimũĩ. Nĩ rũngenagia. Ici no ũrigwo nĩ niĩ. Ĩra andũ aya kabagara. Tikũrigwo nĩwe. Reke ngwĩre mũthuri tikũrigwo nĩwe. No nĩ rĩtwa itarĩ ndamenya no nĩ njiguaga rwĩmbo gatagatĩ-inĩ. Na ngaigua rwĩga rĩu ndakuonera ha. Wanyonera haha. Kuonera harĩa. Wauga ũrĩ mũri. Rĩu ũgwĩkĩra rikia haha rikia mũtu haha. Rĩu nĩ atuĩra mata gĩthũri ithuĩ nĩ twarathimwo. Ĩni rĩu githĩ wendo agĩkena ũcoke gaka rĩ no ũtinangĩrie waru no gatinangĩrio nyeni kĩndũ kanĩtio gaka no kwĩyogera ho. Mũrorathimwo mara mũtũrio nĩ Ngai. Amen. Amen. Na mũthereme. Mũthereme. Tũthereme biũ. Sawa sawa. Kabagara ithereme biũ. Na ndũkanagũre mũtu ũngĩ. No thiĩ na wũini. Na thiĩ na mbere na wũini. Bas. Mũthee nĩ akena. Ũkĩgwa mũthee areke ukisikia mzee ameachilia baraka zinakaa hivyo ni kumaanisha sisi tumebarikiwa. Hapa tuko na Mkisii. Wewe goja. Hapana mzee. Mkisii mzee. Mkisii mzee. Tunataka Mkisii mzee. Mimi nataka kwanza mtu mwenye hana meno. Mimi ukiwa na meno yote ni kumaanisha wewe uko sawa. Kwanza unaona wewe uko na meno yote na uko na mwanya. Wewe umebakisha tu kuoga na utokee. Bere. We makuti mokuru. We maku nĩ ngudi waiganirie ũkĩhorera. We maku rĩ. We nĩ Mkisii. Atuna we. Iguo huyu kuja. Atumesema kuja hapa. Iguo gako la kajira. Mimi ni Mkisii na mimi niko na mimba na sina bwana. Kuja. Kuja nikuwe bwana yako saa hii. Oka agithomo oka gukenia oka na haha ndi abata na hau ndi oka na haha ndi oka na hau ndi na ini andu ta nĩ mariganagira ithe tiguo andu ta nĩ mariganagira mabiũ tondu matiũĩ kwĩyarĩrĩria. Oka simama hapo sasa. Goja, we goja. Kai. No eguka. Uko na uhakika huyu atakuja? Baba yake anaitwa nani? Baba yake yuko. Huyo ni wako? Uko na lakini baba ya huyu unamjua? Si umesema huyu hujui? Hayuko wa huyu? Baba yake hayuko bado. Ulimpiga? Mimi sijui bado alienda. Hujui penye alienda? Yaani wewe unatupaga wazee kama simu? Hapana. Gwenyu ni Kisii pande gani?
Ogiambo. Simama vizuri, wacha maringo. Si uko na mimba already, you are gone. Sasa already we have roast you. So kwani ni Ogembo? Na unaishi hapa? Naishi huku. Naishi na mzazi wangu lakini. Sasa kazi unafanya kazi gani? Nauzanga mtura, githeri yote. Haya, mtura na githeri wapi? We ni mtu mzuri basi. Kisikia mtu anauza githeri, inaga kalure unaga na murito. Roga meteni. Najiunanga hapa. Haya. Na kwa siku unatengeneza kama pesa ngapi? Oda mkono hapo. Tengeneza 1500. Ukiona uko na mimba already you are kissed. Wachana na mdomo. Sasa acha kutikisa mtoto. Atiriri. Mimi sielewi hiyo lukanya. Na sasa unaenda Christmas? Si tunaenda. Mnaenda? Na ule? Sasa mnataka aje? Unataka aje kutoka kwangu? Si unanisaidia tu. Nikusaidia aje? Zawadi yoyote utanipea. Zawadi yoyote utanipea. Zawadi yoyote nitaweza kupea? Yoyote. Sitaki bwana. Yoyote. Yoyote. Lakini unasema yoyote na unasema hautaki bwana. Bwana na kama bwana ndio ilikuwa available. Utaki? Bado. Na nikikuombea hapa nikupe Bwana Yesu. Bwana ni Yesu lakini si mwanaume wako. Sisi si wabaya kama huyu. We are responsible. Aya. Nipatie tu kamfuko kazuri, tupatie mjamzito. Na umpe jogoo, Patia jogoo akakule vizuri. Shika hapa. We, mtoto. Muende mpikiwe kuku, sawa? Akiuza upige duru. Na uende upikie watoto. Hebu mwekee wimbo wa Kikisi. Imba kwanza. Rĩrĩ umire kĩrabu rĩrĩ. Nĩ rĩa mba. Ona ithuĩ tũkĩinagĩra Mwathani no wĩini ũguo. Ani agakũhe muoyo. Ndũngĩinagwo kĩrabu gũtigwo ũtheri. Si tumzawadi tu akafurahia na mtoto wake. Wonderful. All this from Raha Premium Kafagara. Enda furahia na watoto wako. Are we together? Na alafu ushike hapa, uende utengenezee chapati yako hapo. Na umebarikiwa katika jina la Yesu. Wajaluo mliingia kwa serikali. Sasa goja hapana. Tuina mukorino wa githomo wito na ithuĩ. Unajua hawa watu wanasahaulikaga juu. Hawa hawajui kujiongea kama nyinyi. Hawa Mwathani agocwo. Amen. Witagwo atia? Witagwo Wanjikũ. Wanjikũ. Kana nyina wao? Wanduta. Nyina wa Nduta. Wĩikaraga kũ? Kĩrigũ. Kĩrigũ. Kũu nĩ kũ? Dagoretti South. Dagoretti South. Yes. Nĩkĩ wĩkaga thoko ĩno kana gũka? Gũkũ. Uka kũgũra kĩndũ ta nyanya, indo cia kwendia ũguo ndĩna kĩbanda. Nĩ ũrĩ kĩbanda? Na nĩ wagũra? Ndigũrĩte. Tũgũrĩte? Ĩni. Rĩu tondũ tũtirĩ na nyanya ũgwĩka atĩa? Kafagara ndĩthondekaga nyanya. Ndĩna ciana ingĩrĩa thigũkũ. Wĩna ciana ingĩrĩa thigũkũ? Cigana? Ndĩna ciana 5. 5? Ithano. Na mũthuri ũmwe. Nĩ tũramenya atĩ gũtĩtĩrithia hau. Wendo hana ũyũ umana. No kinya uge.
muthuri wake kene ithe mutiragira JCM TV na kwa muthe atagaire oguo aigwe kwagwetwo ati ndungi ni wakena ni uruga Kabagara nani ndikendete ukendeire ki samana cabaci thaka samana cabaci thaka igakima akima nako nĩ kau nĩho waitina kena taste njega na mutumia akiruga he turwimbo tukaga twa Ngai ukiruga cabaci nĩ kariku gokaga karwimbo mutwe karwimbo karĩa gokaga mũno mutwe nĩgagũcokeria Ngai ngatho takariku nĩgũkena na kũgoca indarĩ rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana haya ngima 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 nĩ rwimbo nĩ rũkunderaga kau nĩ ka ngano ũka ngima ũkiruga ngima goka mbere hanini tiga kũra niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga rĩu kau nĩ ka ngima ũrakarĩtio nĩ mũthuri nĩ cenjagia ngũtegete ũũ aca gũtingĩinĩka ngoro ĩ nyinamu ũkiraga ũguo rĩu no hoire nĩ kũhoya ĩni kana ndĩkĩre Ngai ahe hinya tondũ ona ciugo cia kanua nĩ irĩ hinya rũrũ rwa mũthũngũtho ona rũmwe rũkaga mũtwe rũrũ rwa mũthũngũtho rũkaga rwĩmbo ti rũru ona rwa ndaci mĩtugo ya mũndũ nĩyo mĩũru no nĩ ũĩ cia ndaci mbaci no ndikĩinaga ndũganjĩkĩrĩra ici keto mwethi gũkũ tũkenie mũndũ ũyũ tu mũndũ wa Ngai akene o ũguo ukene o ũguo ũkwenda gũkena o ũguo ũthiĩ ũkera andũ Bishop Ben auma gũkũ rehe ũngĩ wa ngano nyendete nyĩmbo ciaku ciakwa biũ nĩkũria ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo ona mũtu nyĩmbo cianjia kwĩrehe ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩndameraga ciugo ici ũi matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ĩni ũcio mũtheremia wangĩa na mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna Jesũ witũ akaukia kĩga arongeragĩra Jesũ witũ na niĩ ndikorwo njĩkĩrĩte ĩni kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga we nĩwe wagagĩtagwo nyina wa ndũng'ũ nyina wa nduta kora kĩrega ndũng'ũ na nĩ ũkũgĩa ndũkwenda mwana ũngĩ ũkonia Ngai nda niko sawa ndũkwenda mwana ũngĩ ũkonia Ngai nda ũcio ũngĩ nĩ wa kĩroho Ngai ũkarega mwana ndĩna wa kĩroho rĩu ndirenda aya angĩ nĩ njiganĩtie tiwe ũroiga niko sawa nĩyo ĩra twarĩkanĩire yũngĩkora itho anduta akĩrĩrĩmbũka ine ayũ aya ine morĩa ngũtugire thiĩ na mbere kũnduga tona ndĩna tũingĩ thiĩ na mbere na gũgũtuga nitakĩiganĩtie aya wona mwarĩa mũtu rĩ kamwe wĩiki haha kana kamwe bagiti-inĩ ĩno kamwe bagiti-inĩ ĩno tũu tũngĩ twĩrĩ haha inema mũtumia ũyũ gũkena mareke ngwĩra mũthuri waku arĩkwĩra ũthiĩ ndũnyũ o mũthenya ũka oya nyamũ kĩoe Ngai witũ arokũrathima haya agũtũria matukũ maingĩ irio nĩ muona cia kũrĩa biũ nĩ ũkwenda mwana ũngĩ aca mwana ndirenda mwana oya nyita nĩ yaku Ngai akũrathima kamũtirĩaga mbũri nĩ tũrĩaga Ngai arokũrathima na agũtũrie kana na agũtheremie ndũkĩra ithe wa nduta nĩ ũkĩte acamũkie kĩrĩa aite gĩtheri ithe wa nduta nĩ njũkĩte ita gĩtheri nĩ njũkĩte na irathimo hetwo nĩ kĩ Ngai na Ngai amũrathime ndũmwĩra ita gĩtheri mwĩra ita gĩtheri rĩu nĩ ithe wa nduta harĩa nĩ ekũigua mwĩra ita gĩtheri thambia ciana arorĩrĩ wega wapi makofi ya mama nduta
Si leo amebahatika hata yeye. Ni noyo ni mwago kuma kwa Raha Premium kana Kabagara. Sema Kabagara. Sema Kabagara. Kavagara. Sema Kabagara. Kavagara. Bas, leu. Kafagara. Leu waigua ni kuoya nduthi, waigua ni taxi, waigua ni wega gukua muthie.